Mathaa manini mbere ya ithurano nini gũtabanio kũndũ gũtiganĩte, kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC nĩyanĩrĩire kũrĩkĩrĩra kwa meharĩrĩria mothe, ĩkiuga indo ciothe iria irabatarania gũkinyanĩria ithurano ici nĩirĩkĩtie kũnyagio ceceni-inĩ mwanya mwanya cia ũikia wa kura. Mwena wa Kasipul kũrĩa kũratabanio gĩthurano kĩa ũmbunge, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno ya IEBC Erastus Ethekon nĩwe ũkũnyabaraga mĩhang'o ĩno, gũkũ akĩruta mũkana kũrĩ arĩa marahũranĩra iturwa itiganĩte igũrũ rĩa kũrehe arũmĩrĩri ao ceceni-inĩ cia ũikĩria wa kura. I want to remind the country and the people in those areas where we are having elections, and in this particular case even all those candidates including here in Kasipul, that the Commission still has the mechanisms to take action against any reported electoral malpractice. The Elections Code of Conduct Enforcement Committee is in place and it will remain active until we complete the elections. Igũrũ rĩa ũguo, Ethekon nĩorĩtie arĩa makaheo rũtha rwa kũingĩra ceceni-inĩ cia ũikĩria wa kura magakorwo na ũigĩrĩrĩki. The law stipulates that bribery is an election offense. Intimidation, harassment. So those election offenses are dealt with by the law. And these political actors know. They know they shouldn't be doing that. And if they are doing, all we need to do is let us have those cases reported with evidence. Oho nĩahithũrĩtie atĩ andũ arĩa magetĩkĩrio kũingĩra ceceni-inĩ cia gũtarĩra kura nĩ arĩa marahũranĩra iturwa icio, andĩki a mohoro, andũ a kũnyabara ithurano kuma gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, ũndũ ũmwe na arũgamĩrĩri a ciama cia kĩũteti. And tomorrow we have the first voters arrive at the polling stations when we open as early as possible, the usual time. And we expect the polling process to continue peacefully until evening when we close the polling exercise. And then we move to the next phase, which is to count the votes. Igũrũ rĩa mothe nĩerĩire Akenya ũgitĩri wa kũigana mũthenya wa rũciũ. The elections, that they are secured and the elections will go on peacefully from tomorrow morning up to the evening and after when the results are announced. So we are confident that they have done their best. And we are working very closely because the law requires that IEBC works with the various stakeholders, including security and our election security arrangement program. Na kwa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mbere North, mũrũgamĩrĩri mũnene wa IEBC Hussein Marjan nĩwe gũtongoragia mĩhang'o ya kũnyabara meharĩria ma gĩthurano. Marjan augĩte indo ciothe cia ũikĩria wa kura nĩirĩkĩtie gũkinya ceceni-inĩ cia ũikĩria wa kura. Mĩhang'o ta ĩno nĩĩtongoririo nĩ maabitha a IEBC mwena wa Malava kaunti-inĩ ya Kakamega na kaunti-inĩ ya Narok. We wanted to verify if the exact information we sent to the printer is what has come back. And as you saw, it's the same thing, same candidates, same ballot papers, and everything is intact as we were expecting. Maya magĩthiaga na mbere kanjũ ya makanitha kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri NCCK nĩyũrĩtie IEBC gũgatabania ithurano irĩ na ũma na waragania. This is their litmus test because now they will have to prove to us that we can rely on them, that they are giving us the best, so that the trust can be retained, so that in the by-elections they will give us the best. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.